Wow, koguo Rĩu waigua ũrĩa kũhana. Tondũ rĩrĩ- Rĩu ngĩhũra no ndĩitũrũre. Ah, ona nĩkĩo nĩkĩo wĩ haha, ona ndirakũhĩka, nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mbeca ta icio, mũndũ ũcio ndaraga, akorwo nĩ ndirota ĩyo nĩ ya ngiri 25. Rĩu Ngĩkwĩra bebe ti. Tondũ rĩu harĩa ngũthiaga kũrora ũkĩnjĩraga rĩ, nĩ haha ha, ha Uji Power, tondũ hau naho nani nĩ nyonaga hakĩnjikarĩrĩra mũno, especially Mũndũ ũyũ rĩ amũneaga Ngai arĩ nginya pini yake. Mwathani. Pini ya thimũ na nĩ kũmũne akaruta maybe kama 20K. Na niĩ ndamũneire ndĩmũne, anjĩrire niĩ ndirĩ na wĩra na ndarĩ na wĩra nani, tondũ ũyũ no amũne na arute mbeca arĩ ta imagine ena pini nginya yake ya kũruta thimũ. Rĩu ngakĩrigwo atĩ bebe ti. No wĩna pini ya kũruta mbeca? Nĩ ũrarĩ mũtumia wakwa, former my woman. Rĩu tondũ ndingĩkĩmwĩta wakwa ĩ. Your Nĩ former former. woman. Tondũ rĩu nĩ ũhoro wanakinya, reke ngwĩre, twaugire atĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ, bebe ti, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũtigithania nĩ gĩkuũ na ũtharia, na ũtharia thaa ici nĩguo muoneku. Rĩu koguo Ngai rĩu agĩtũteithie. Na rĩu ona ndiũ ũrĩa mũngĩndeithia. Nĩ tũgũgũteithia mũno. Na ndĩrona andũ amwe makĩandĩka atĩ kũratuĩkire we wĩ mami's boy. Ĩyo nĩ ndirĩ mami's boy, we kĩrĩa arekire rĩ. Atĩ ndĩrona andũ makĩandĩka kararĩ nginya na bamĩrĩ kũingĩrĩra mũramũingata. Gũtirĩ bamĩrĩ, tondũ ona araruma nginya aciari. Akaruma ũ? Akaruma nginya aciari akwa, koguo ona nginya mũciĩ gwitũ ndangĩendeka. Baba na mami nĩ amarumĩte igũrũ rĩa kĩmũndũ kĩu. Haiya. Na kĩmũndũ kĩu nĩ kĩerirwo nginya nĩ aciari akwa atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo, tiga gwĩka mũciĩ wa Wakigogo-inĩ, ndũkia gũthũkĩrĩria Wakigogo-inĩ mũciĩ. Na rĩu mũthuri ũyũ, tondũ ũrauga na mũtumia, nake mũtumia wake arĩ o kũu? Mũtumia wake arĩ o kuo, ona arĩ na stress. He ayo nĩ mũrarĩtie? Rĩu ũndũ atangĩka rĩ, ndangĩmũhũra, tondũ onake nĩwona no wa kanitha, ndarĩ ikinya angĩoya. No wa kanitha? Mũtumia wake. Oh, nĩ mũhonoku? Nĩ mũhonoku, koguo ona akiraga kĩoro ũguo ta ũrĩa ngirĩte. Ĩ, ũguo ũtararia. Na Ndeto ici kwĩyũmithio. Ndũraciaria, ĩ, na ndeto icio ũkirĩte nacio biũ. Ndeto icio ndũrĩte ndĩnĩtio nĩcio hakuhĩ mwaka mũgima. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩraugire rĩu nĩ ngumĩra. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nake ũyũ mũtumia wa mũndũ ũyũ wa nduthi ũyũ ũgũthambirie rĩ, nake nĩ wa kanitha, no nĩ ũrauga ena stress, nĩ warĩtio nake? Onake arĩ ona stress. Ĩ, nĩ mwaranĩirie? Nĩ okĩte nginya akanjĩra ũguo, akanjĩra mũtumia wakwa nĩ amũtunyĩte mũthuri. Kĩa Anjĩra biũ. Ũguo rĩu ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩka, tondũ rĩu ũmenye rĩu ithuĩ tũrĩ a Ngai, na mũndũ ũyũ ona ũngĩgeria kũmwĩra ona ngero nĩ agũkugera, tondũ rĩu ona ndienda ũndũ tũngĩonana, tondũ niĩ ona no mahenererie manjĩkire kĩndũ thumu njehere. Ngai. Rĩu kwanakinya hau bebeti-rĩ. Karĩ ũru atĩ ndũngĩenda nginya kũmona. Nĩ ngũkũhũrĩra mathaa mangĩ nĩgetha ũndeithie. Na Ngai ahe hinya na mũthiĩ na mbere na kwanza Lucy wa Ngũnjiri, ndamenya evangelist ũrĩa okire biũ ũhiki wakwa, ona no menya ndeto ĩno amĩmenye mena Bishop Ben. Ĩĩ, nĩ ngwĩra Bishop na nĩ ngwĩra Wangũnjiri, na nĩ wĩrĩte Mheshimiwa Moses na nĩwe watũrĩhĩire ndege? Moses Kuria nĩ ngeretie thimũ yake no ndoire, ndamũhũrĩire o hĩndĩ ĩyo na ndoire. Onawe nĩ ndageretie gũkũhũrĩra, tondũ nginya kairĩtu karĩa getagwo karibonde gaka kameme gagwĩtwo Wahu wa Ngũgĩ twarĩ nako gũkũ, na ngĩkahe riboti ĩyo na gakĩnjĩra nĩ ũkũnjetha, na ngĩethana nawe, no tondũ ũrarĩ ribu na nĩ ũrahingĩte thimũ, thaa ici ũrĩ open, nĩ ngũgwetha. Na rĩu rĩ, rĩu we nĩ ũtuĩte ngoro yaku ndũkwenda ũhoro wa mũndũ rĩu? Nĩ nduĩte rĩu nyambe njikare ũguo. Wethe mũndũ ũngĩ. Ona itakwamba gwetha kona we wakirumba, tondũ nĩ wĩkaga andũ counseling na nĩ mũkoragwo nginya na mawakiri rĩ, no nyambe ngũthikĩrĩrie mũico ũrĩa ũngĩndeithia, tondũ ingĩamba gũteng'erera maũndũ itambĩte kuoya motaro makĩria, nĩ ndĩranindi gũtarwo ĩgwĩkwo counseling. Niĩ ingĩenda wethe kairĩtu. Ĩ, no njethe ĩ. Ũtige ma stress. No tondũ ũndũ ũyũ ũrokire hinahi rĩ. Athire rĩ? Athire rĩ? Nyambe hone ngoro biũ. Athire rĩ? Reke twambe tũrore nĩgetha tũti Athire mweri wa 10. October, November, October rĩu December. Nona rĩu tũtirĩ nake mĩeri 2. October, November, Ĩni. December, January, nĩ 3. Nĩwakĩona rĩu rĩu nĩ ĩtatũ na nditeng'era mũno. Oh, ũrenda gũthiĩ kahora? Thiĩ kahora nĩgetha nyambe njoe motaro nĩgetha njĩrwo makinya marĩa ngũkinyũkia tondũ umenye niĩ ndĩ o wa kanitha biũ na nĩ nĩ thiaga kanitha ndĩ mũndũ wa Nĩ ũndũ wa Ngai. kanitha reke twambe tũweterere. Ĩ twambe tweterere Mhm. na ndĩmendere mahinda mega ũguo nĩguo kũrĩ nĩgetha ũkĩaria ugage rĩu niĩ mũndũ wa bũtha nĩ andunyĩte akandunya ngima ĩrĩ kanua. Akuagĩra Ũgakĩiganĩra ĩ. Akuagĩra kũ? Rĩu matũraga makuanaga ũguo ona kamaka no imagine ona rĩngĩ nĩ ndahingĩtwo maitho agoka hana agathĩnjĩrwo ngũkũ na ngakora akĩrĩa. Nginya ngĩthiĩ kanitha ngamakoraga o gũkũ ngĩthiĩ kanitha akamwĩra rĩu mawagĩtheka bebe ti na na rĩu nĩ maũndũ Ma marĩho nginya ma tondũ reke ngwĩre tondũ ndaigua ũhoro ũcio watũma ndurwo nĩ mũtwe ingĩaga gũthekera hau ndamaka nĩ ngũgĩa stress na mwaka ũyũ niĩ ndirenda stress. Gũtirĩ itenda kuona ndũkwenda ona ithuĩ tũtikwenda stress ona ndĩrenda maũndũ macio mambe mathire. Nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ sweet. Ĩ. Ũgĩthiĩ kanitha harĩ Ĩ. ũgĩkora akĩrĩa ngũkũ? Ngĩkora akĩrĩa ngũkũ immediately ngiuma kanitha tondũ tũkinyaga thaa ithatũ na nuthu rĩ. Mararĩra sitting room. Ũcio wamũhũrĩra amwĩra ng'ania nĩ athiĩ kanitha oka narua. Ngai. Ehe. Rĩu ngakora ngũkũ nĩ ĩthĩnjirwo rĩu ngahana ta ndahingwo maitho. Nawe ũgaikara mũkarĩanĩra. Ngaikara ngakĩrĩa rĩu tondũ nona rĩu nĩ ndĩrahingũkire maitho thutha wa mwaka mũgima. Ĩyo ĩtagwo kĩbumba macho. I understand you Ngai. Ehe. Rĩu ona ndĩrahanaga tarĩ mĩthaiga hetwo. Mwathani na rĩu rĩ makũrĩe ngũkũ ciaku. Ngũkũ ciakwa na rĩngĩ ingĩakagũra ona kũu akarehe mũciĩ wakwa ta imagine na matirĩ nginya thoni. Na nĩ makũingĩra na kũu thĩiniĩ? Nginya na thĩiniĩ nĩ ngĩigua mĩhuhu tondũ nĩ ũndũ ngũmanya tondũ aya nĩ ta manyitanire thakame rĩ. Haiya, ĩ nĩ aingĩranire. Nginya na thĩiniĩ nĩ ngwĩrwo nĩ magũkorwo kuo. Atĩ? Rĩu ũndũ ũcio rĩu na rĩu nĩ ta kĩmũndũ gĩkĩ ngĩkinya ngĩigua nĩ ndaria nĩ gũcomoka ihenya nja. Kiumĩte kiumĩte na thĩiniĩ? Gĩkerwo nĩokire ng'ania nĩokire. Rĩu nĩ matangĩka nginya ona ngero ndigũkĩgerwo. Koguo Moses Kuria mheshimiwa Ngai amũrathime na harĩa arĩa ageithĩke tondũ nĩ andeithirie na no nyende rĩu tũtwaranĩrie tawe. Na menye ndiro yaku nĩ ĩthiĩte mana nĩguo twarehire iheo. Ndiro yakwa nĩ thiu na nginya kĩ rĩu ikarĩte oro ũguo no Ngai nĩakũhe mbeca nĩ ngũgũra ĩngĩ. Mwathani. Na ona Njeri Mbemba kwanza nĩ andeithĩtie mũno arĩ mũrũgamĩrĩri wakwa. Ĩĩ wohiki. Nĩ wakigago-inĩ nĩ gathira. Rĩu rĩ. Oh, this is very serious. Very sad. No makorwo nĩ wa kĩgogo-inĩ. Eh? No ũcio mũtumia mũtige nĩ mũndũ wa nduthi. Exchange. Ũcio mũndũ wa nduthi angĩcoka atarĩ mũrĩa ya mũtumia wake. Tit for tat. Very sad. Mukani sad. Very sad. Very sad. Very, very sad. Rĩu aya mashabiki maraiga twĩke atĩa na ndeto ĩno mapenzi ni kilio. Kũrĩa kwa ndoa. Ũrĩa tũngĩka rĩ. No nĩ arathiĩte nĩguo nĩ arathiĩte therapy. Nĩ ararigwo nĩ ararĩ therapy nĩ ararĩ. Acio nĩ mararĩire mbia cia therapy. Therapy ndĩrĩ ndinaigua ĩkũnjega. Ngwĩciria ũngĩra Moses Kuria mũhũrĩre rĩ. Kũmũtara. Moses Kuria nĩ akũmũteithia mũno. Na Bishop. Okorwo nĩ niĩ. Ũndunye mũtumia na waku no amũtiga. Haha ngũkũ nĩho ngwendaga kũmũria yarĩirwo ĩrĩkũ tondũ yarĩirwo ĩno nene njogoo. Ana marugaga makarĩra gĩtanda. FS3. Aya, ũrĩa ũrahũra thimũ next omĩrĩrie wa njohi tondũ no nginya tũrũgame nake. No nginya tũrũgame na boy shower. Oh, makĩrĩa ngũkũ marera ngũkũ wa njohi FS3. Ĩni FS3 maikarĩire ũrĩrĩ. Ano wa njohi akĩinũka ndakiraga oka akĩinaga. Oh! Andũ arĩa athingu. Ũcio mũndũ. Rũga sitting room na ũikare thĩ. Niĩ ndĩna kaũndũ. Tũkũmũnyitithania na mũkoro ũyũ wa kĩrĩa wa mũhombero. Etagwo atĩa? Mũkoro ũyũ ũngĩ wathikagĩrĩria kameme. Karĩa mũkombero. Wa nyama. Acoka akenda gũka gũtũrĩra mbia cia baba witũ. Etagwo atĩ ũyũ wa mũkombero? Etagwo Douglas wa nyama.